Igongona-inĩ rĩa wandĩkithia wa ciana iria irĩ na mawathe thukuru-inĩ wa mũthingi wa Magomano nĩkuo ataaramu matarĩte atumia aritũ kũrũmĩrĩra mawatho ma arigitani nĩguo kũnyihanyihia namba ya ciana iria iciaragwo irĩ na mawathe. Kũringana na Sospita Kamau na ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩ na ũhotekeku wa ciana gũciarwo itarĩ na wathe o wothe, anyiti itemi mangĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩbataire. If they have a challenge, they will be advised on what to do, whether they need to do normal delivery or they need to undergo cesarean section. Kamau orĩtie atumia aritũ gwĩkĩrĩra gũcekwo nĩ arigitani hĩndĩ ĩrĩa mohete nda, kũgĩa na ũramati mwega thutha wa kũgĩa ciana, o ũndũ ũmwe na gwĩkĩrĩra mĩrĩre mĩega. Ciana 150 ciĩna wathe, nĩ kuga thĩinĩ wa Juja twĩ wodi 5 tũkwaria ũhoro wa ciana 600. Tũkeyũria gĩtũmi nĩkĩ mwana ũyũ nĩguo akorwo na cerebral palsy. Nĩ ũkĩigua ataaramu makiuga atĩ nĩ ũhoro wa kũnoga kana prolonged labor. Wa mbere gũgũtirĩ maternity. Arĩtie o rĩrĩ namba ya ciana iria irĩ na mawathe wadi-inĩ ya Theta ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, aciari a ciana ici magĩtarĩria mathĩna kĩondo rita marĩa mageragĩra ũreri-inĩ. Nĩ tũthutũkanagio mũno nĩ andũ arĩa angĩ arĩa matarĩ na ciana icio, tondũ nĩ matuonaga kaĩ ciana icio karĩ kwenda twendire gũciciara, no nĩ tũĩ atĩ ciana icio nĩ kũringana na wendi wa Ngai, ti kwenda gwitũ. Oko nĩ cukuru teno ũngĩbatara gũthiĩ bata rĩu wĩ mwana wĩna wathe, kwĩna thĩna wa gũthiĩ ũndũ ũmwe na njĩra-inĩ citũ na mathibitarĩ-inĩ maitũ. Nyũmba iria irakwo ciakwo nyũmba ina kũndũ ciana ingĩgereria wheelchair kana gũkorwo kwĩna cioro special kũrĩa mwana ũcio angĩthiĩ. Joseph Njogu nĩ ũmwe wa arĩa manyitĩte itemi harĩ mĩhang'o ya wandĩkithia wa ciana ici, akiuga aciari aingĩ makoretwo magĩthĩnĩka na ciana ciao nĩ kwaga gũkũrĩkana nĩ thirikari, na aingĩ mahinyagĩrĩrio kũmahingĩrĩria mĩciĩ-inĩ na kũmauma gĩthomo. No tũkorwo na kũhoya thirikari mũno ĩkĩandĩka arutani a ECD, ĩgatwandĩkĩra arutani a caregivers arĩa marĩmenyagĩrĩra ciana ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.